he mundu twacemaririe nake itana kinya gwa Sam kindu thia ndwetagwo masto akinjira atiriri mbura kibiute ni matondo ma nie ni ngwendete muno na ni njowe ngoro njega na wekagwo uteithie family ya Sam kindu thia ndigukie mugweta ndikumwanirira akinjira atiriri tiga guthi kundu kungimuria niki akinjira ku ndikuona to gucoka ngimuria niki kakwina kingithe matinjirire uria nguge ni murwaru I thie ndimuone ndaraigua wega akinjira atiriri asa kuratuika ati we ni worarire wairimu mamu wao na ni worarire ngugi ati anga ni ati ni uramendirie nga kwa ndefa worshipa na ati wi mundu wa ndefa worshipa na ati marathire ni kwa mahoya anga marathire kwa mahoya marerwo ati ona ndungigeria gukinya kuu ona wathi kuu ati no ugwakana mwaki uhie ni ndaikarire handu tondu ndari ya matumbe handu hau mastore ngiaga na akiri ciakwa ta ciarugama ngiuria ngira ngindetire ngai wa Sam kinuthia ngira ngai wa Sam kinuthia ngai tondu niwe nie nikwenda ndendete Sam kinuthia muno tiati nindaturirwo muno ngirigwo ndatuika wa ndebu ucio paniki ni undu wa gwetha ngugenda kuira nake undu ucio ni wandurire muno nie ngira ngai atiriri ngiuga ngai uria wari na Sam kinuthia andeithie tondu niwe kiria nie ndekaga nio era nie ndekaga nie ndiekaga uguo ati nigetha ndoga andu makiambia kunjitigira ngani rarire ningi brother ya Sam kinuthia ngakiru andu ndeto icio cikiingiha guku hi ngiambia ngiuria ngai ngiuria ngai hi kari ki mwathani kurathi uu ngiriguo ma ni uhoro uyu ngiriguo ruma ngathi ru ngathi ningi ngathi ndathi kiambagwo ningi kuathika ngugima mwathani ma o riu turainire nake mona tu hi ngiiguo ndahinyiririka riu ningi piu maruta video thikå igärä video nyingä wekera YouTube ngugi nyingä yarwo ä nä guo gwathire twacutigå cuti rä u video nona gå cuti video guo twathire kå u kä ambogo kuma kä ambogo rä thikå igä rä ithatå rä mamu wao ningä ate nga nä må rwaru anga ndararia nä guo nderirwo rä u nayo video harä a yaumä ire na yekä rwo YouTube rä ngugi nake å cio arwara ai niä ngä rigå karä maå ndå marä kå maya ni ndari mundu mu ndari mutukanire muno ndathire ngikinya witeithie ngikimuhura ngimura ndi ha witeithie tugithi na tugigicemania ni nda muona uguo ri ndatwikirire ndama tondu ndonie tari Sam kinuthia ndona yo mahana ire eh ru bisa ire sia kinuthia ndona ga bisa ya kinuthia ri no yo ri ngiona hi ngimakama ru ngiri ru ngumwambia ku ngihe hinya ah ne hoai ne mwega wa muthenya wa umuthi uri uhiriro ni irathimo cia mwana anga kunyita ugeni oro ringi ukugwa chemi media odo mwena Motion TV na muthenya wa umuthi tugite kanya kega muno ga gucemania na nyararie haha uguo iria twinire rwimbo rwa wathire kumena brother ya Sam kinuthia ke tunyitane nake akorwo agitutaariria thabari ikoretwo ihana atia kuma akeina rwimbo rwu uhoro waku wega biu hamarĩtwa ũgetwo hamarĩtwa na kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Grace Rũgũrũ Njoroge no maũini ngĩtagwo Black Beauty ĩ hau irio ndĩrona tũrathi kũrĩana tũratana irio na ũiro nĩmwega ũgwĩtwo Black Beauty akauma mwena ũrĩkũ ito njiarĩirwo mwena wa mũkũrũ-inĩ ũndũ gwĩtagwo nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo ngamwa nĩkuo nyumĩte ngagĩthomera oro kũu ha nĩ getha wĩmenye wĩ mũini rĩ wĩmenyeire ũgĩthoma kana wĩmenyeire kũ ndamenyire ndĩ mũini ngĩthoma o thu baba witũ nĩ arĩ na ngita nĩ ahũraga nĩ athakaga ngita nĩ twainaga nake mũno nĩ abundithĩtie kũina kuma ndĩ kana kanini no kũina kwambia kũina ndambirie kũina ndĩ kĩndũ classics no ndambirie kũina tondũ ona ũthiĩte nginya wetha George Wanja aiya ndĩo classics ndĩo classics ndĩo classics nĩ wambirie gwetha George ndauma gwitũ tondũ mũkũrũ-inĩ rĩ mwena mũrĩmo wa mũkũrũ-inĩ na Mũranga tũrĩ ndĩmo twĩ gatagatĩ ka rũĩ rwĩtagwo rwarai nĩguo rũhakanĩtie mũkũrũ-inĩ na Mũranga rĩu kwa Wanjarũo nĩ mwena ũrĩa
Rĩu twaringaga tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mugeka. Kana nĩ Mugeka? Nĩ njũĩ Mugeka. Rĩu twathiaga kũndũ gwĩtagwo Mugeka. Rĩu rĩrĩa ndaiguire Wanjarũ nĩ wana hau. Ndioĩ nĩ kũ rĩu wega biũ. Ona ndiendaga nginya agĩciari makĩmenye. Nĩ ndĩragĩthiĩ kũndũ kũu kũmwetha. Koguo baba nĩ ndarĩ against we gũkorwo wĩ musician ona kana kanini. Aca baba itũ ndarĩ na thĩna ona hanini. Ona ndiĩ ndabinguo nĩ mũndũ ona ũgwitwo atĩ nĩ ndĩrainanga kĩĩ. Aca aca. Kwanja baba nĩwe wanĩcapotaga mũno. Tondũ nĩ kũririkana ndĩ kairĩtu kanini biũ ĩ. Nĩ ndendete nyĩmbo cia Sam Kĩnũthia mũno. Mũno makĩria. Rĩu nĩ ndainaga, nĩ ndacinaga. Kĩnũthia angĩarutire rwĩmbo rwerũ ũguo. Baba itũ tondũ nake nĩ arĩ na ngita na nĩ endete Kĩnũthia. Nĩ anjĩraga thiĩ, anjĩtaga kwanja e kahwa-inĩ, akanjĩta maitũ ũka. Rĩrĩa ndothikĩrĩria rwĩmbo rũrũ, hwa-inĩ nĩguo tũraina na ngita. Niĩ nĩ ngathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rwakĩinwo. Hwa-inĩ rĩu ndatindaga wĩra wa gwĩka practice. Ndũĩ tũhutĩrie kamwe, nĩ karĩa wendete. Baba itũ ndetarĩ rekehĩtũke na mũndũ wa Sam Kĩnũthia. Wayu nĩ rekehĩtũke na mũndũ, ngacirĩre kwa mũrũ wa Maria. Ndunyĩtwo etereri na mwĩhoko, kegũkue mũndũ kwenda kũmakũme. Rĩu baba njĩra njĩke practice, oke nyine ahũre ngita hwainĩ. Rĩu ngakena mũno, ndaiguaga ngenete biũ. Rĩu ndaina baba itũ nĩ akĩnjĩraga, ũguo ndũbatiĩ kũina ũguo, ũbatiĩ kũinĩra haha rĩu tũgeka practice nake. Ũini-inĩ ndiĩ ndagiĩkania atĩ gũkorwo ndiramenya key cia kũina. Haya, wĩkinya no agĩthiĩ kwa Wanjarũ. Ndakinyire ndĩ classics ngĩthiĩ kwa Wanjarũ, tondũ nĩguo ndatungire karĩmbo gakwa ka mbere. Haya, ndatunga karĩmbo kau rĩ, ngiuga no njethe Wanjarũ. Andeithie, nyone kana no andeithie ngĩkĩhota kũrekondi rwĩmbo kana akĩnjĩra ũrĩa gũgĩthiaga. Haya, ngĩthiĩ kwĩ my aunt ũkoragwo ũhikĩte Kawerũ, andũ wetagwo Kawerũ, ngĩthiĩ Kawerũ gũcera kũu. Kwarĩ na kazini yakwa twainaga nake, nĩ ndamũiyaga ũguo tũgathiĩ tũkaina tũrwĩmbo na hau ngamũbundithia tũrwĩmbo tũkaina nake. Rĩu rĩ, tũgĩtũmwo, okay, ti gũbanga ndabangĩte gũthiĩ kwa Wanjarũ, tũgĩtũmwo nĩ my uncle tũkagũre nyanya andũ wetagwo Kawerũ. Twatũmwo rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkora handũ, nĩ hĩndĩ rĩu andũ makoretwo mambĩrĩria kũruta CD ici cia kũina cia mbica. Tũgĩkora CD ya Wanjarũ ya ndakũhe address. Nĩ tũrũgame twĩrorere, nĩ thinacara rĩu. Tũkĩrũgama twĩrorere, tũtirorete nginya nyanya iria tũtũmire. Tũkĩrorera tũrũgamĩte hau rĩ, kanda ĩngĩ ĩgĩũka. Agĩtwĩra atĩ kamwendete Wanjarũ atĩ, tũkĩmwĩra mũno. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ kũ nĩ na harĩ gũgũra rondi mũtware. Tũkĩmũria atĩ, ũtũthiĩ rĩu, tũthiĩ. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, tũkũmũkora. Agĩtwĩra ĩĩ nĩ tũkũmũkora. Ithuĩ acio tũkĩambata twathire, tondũ twaumire Kawerũ kĩĩ? Twaumire Kawerũ thinacara, kĩndũ na ndagĩka ta 20 hau ũguo, na twakinyaga kwa Wanjarũ thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ. Thabarĩ yarĩ nene we. Thaa igĩrĩ cia hwainĩ. Nĩ twagĩthire no tũtiagĩkorire Wanjarũ, twakorire baba wao. Twakora baba wao tũgĩkĩmwĩra, tũu tũrĩ tũnini ũguo. Tũkĩmwĩra tũrenda kuona Wanjarũ. Agĩtwĩra Wanjarũ ndarĩ kuo nĩ athire, no nĩ okaga every Sunday. Tũkĩmwĩra tũkwendaga gũkĩmuona ĩ, agĩtwĩre kana no agĩtũteithie ũrĩa tũngĩkĩina, kana atwĩre gũgĩthiaga atĩa tondũ tũtiakĩũĩ. Haya, agĩtwĩra rĩu no agĩtũheire namba, kana tũrĩthiĩ gũcera rĩrĩa Wanjarũ ekuo. Tũkĩmuonĩre atwĩre rĩrĩa ekuo tũthiĩ tũcere tũkĩmuone. Tũgĩkĩiguithanĩria ũguo tũgĩcoka. Ithuĩ gũgĩcoka rĩ, ũrĩa tũmĩte rĩ, twĩ nyanya. Niĩ barĩ rĩa twahũrirwo nĩ my uncle, ndĩmũgeithie mũno, eka werũ, ndahũrirwo barĩ ĩtahanaga mbara. Tondũ tũtiatwarire nyanya, matwakorire marugire ona matarĩ na nyanya tondũ rĩu tũtingĩagĩetereirwo mathaa mau mothe. Nĩ twagĩthiaga tũgĩtandĩkwo mũno nginya tũgĩtĩkĩra kuga kũrĩa tuma. Tũkĩũria kwa Wanjarũ tũkũgĩrĩte kĩĩ? Tũgĩkĩmwĩra tũgũthiĩte tũteithie ũrĩa tũngĩmenya, agĩtũteithie kũina ĩ. Agĩtũria kana tũrĩkĩtie cukuru kana no kũina. Mũndũ wa class 6 nĩ ũraina. Kana cukuru nĩ tũrĩkĩtie kana nĩ kũina tũkwambia kũina. Tũgĩkĩhũrwo mũno ũhoro ũcio tũgĩtigana nĩguo ngĩcokio gwitũ rĩu Nyĩrĩ. Haya, ngĩtiga my cousin kũu na tũgĩtigithũkanio tũkĩrwo tũtikanonane rĩngĩ. Niĩ ngĩcoka gwitũ. Ndacoka gwitũ no ndagĩthire mũthenya niĩ mwenyewe. He my cousin waikaraga gũkũ Juja, no nĩ okaga na thimũ. Namba ĩrĩa ngĩthiĩ ngĩmwĩra andeithie tũhũre. Tũkĩhũra Wanjarũ. Twahũrĩra Wanjarũ rĩ,
age mwirage uri agitago mwaje ta obura kibi je ta o grace dia ta bia ta kabura kibi te deyo mwaje ta o grace na de na nyibo dreda ode ide koina troke ta ku anyu fafa anyu ona to ire ke na ba akijira re ure ni gukwira muthenya uri nguka na be oni aku ge mwai no umihuthire I ujire muthenya uri nguka ni getha juke guo guone ni akihurire ni muthenya uri agukire na ge githie nginya ku ge tugikiaria na mamu wao na tugikiaria na baba na tugikiaria na wajaro aya gikimutariria ngimwira ndi na nyimbo aige juria thomaga ke ngimwandi class 6 badoria 6 e dario 6 tone the same way ni the same year aya akijira nyabe deke sukuru ndari ke sukuru ga musaria agikemuini na ora nyingi ndakinaga akijira atiriri ni urageria no uka no bore ke sukuru we ega uka acha the hede yo ni kaguteithia ngikiuga ni sawa sawa ni ngicoka tapotige kena be ha gucoka to petu tige ha gucoka bajaro to ndu ithwe to ti akoriro to na chance ya kumona ari mundu utaria tia ajaro ari muhoreri muno na mundu mwega piyo tondu ri dirikanaga hede yo ndatwa thiku ure ha ajiriria tiriri ajiriria na rwimbo renda ku record ona twari kurwa na my brother tondu ndainuka ri ni ndanyitire rwimbo ru ajirire ati mukamuti datigire wa da kauka rwimbo anyineire atarekondete akinjira ni kwarenda guthi ku record ngiuka nginira my brother ngimwira nyuma kwa ajaro na ajira ena kali bonda ku record kali inu uno akinjira tiga ngoma we ngimwira neguo ni ngimwira ma oigwa gate ku inuma reke tuone ajaro rwimbo ru rekaroria ni rwimbo nekainirwo my brother makire muno to ndetekagia nginya ni ndathiete ku kwa wajaro haya u ni ndakiumire kwa wajaro na ngi kwa ngihorera kinjira uthi wandike turi buto ku wega uine no thome we warikio kanjaria ngihorera riu ngiambiria gweka practice cia kuina uguo aru no agicoka u ndacoka ri ndie cokire ugithi kuona wajaro hingi riu thutha ucio ona after gukirikia primary no ndarikia ri nidathire kwa mayanti ndathi kwa mayanti ri ngiona ni mandikagwo ngathiti kuria aini marathi kuina hindi iyo riu wajaro ri aithi ainaga rabi arabi ni wainaga riu ngiona ngathiti-ini ĩniwe ndaumĩire ndirica na ni Nairobi ĩcenje mũndũ ndaumĩire ndirica karazi mamani ngiumĩra ndirica ngĩthiĩ ngĩra kanda yetagwo mbũguo aikaraga kũu ngĩmwĩra mbũguo nĩ wĩra thikũ rĩrĩ tondũ ndiakĩũĩ Nairobi ona ha hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie thukuru hĩndĩ ĩyo ndarĩkia class 8 haya rĩu rĩ akĩnjĩra nĩ wĩ kũrĩ erĩ ngĩmwĩra mangai nĩ gũkũnengera igana rĩha thogora akĩnjĩra nĩ sawa niĩ ngĩcomoka tũgĩthiĩ nginya Rabigara ndakorire wajaro stage makĩina mena kũruga wanjikũ wajaro nĩ anyonire e hau stage na akĩgweta rĩtwa rĩakwa ngĩkena ngĩremwo nginya nĩ kuma rĩu anyonire stage ĩyo akiuga hĩ Grace nĩ ndakuona hĩ ngĩkena nĩ tondũ ndona nĩ appreciate na nĩ amenya haya rĩu ngĩthiĩ ngĩgĩikara thĩ ngĩkĩũria ngĩthiĩ ngĩũria wĩta harĩa wajaro aikarĩte akĩnjeterere ume stage ĩyo nĩngũthiĩ kũmwe kũmwetha tũgĩthikara handũ na mbũgũ wajaro akiuma stage auma stage kwĩndĩ ũkwarĩ kĩndũ 205 aya ngĩthi stage auma stage ngĩthi ngĩmwona tũgĩthiĩ tũgĩkĩaria ngĩmwona ndĩrakĩrĩkirie cukuru akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjũria kana nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gĩthomo ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma ĩĩ no tũkĩambe tũkĩine akĩnjĩra atĩrĩ na problem bora ndĩmwethe mũthenya ũrĩa we atarĩ wĩra ĩĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ kũndeithia ngĩkĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna tondũ ndĩ Nairobi rĩu gwa tata witũ nĩguo ndamũria njikara kazi mamani tũtiathire mũno ndauma Rabigara tũtiikarire mũno we wajaro atambĩtie kũrwara tũtiikarire mũno wajaro atambĩtie kũrwara gwĩtuĩka ningĩ ngĩigua wajaro nĩ arwara hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiĩ kwandĩka nyĩmbo na gũcithondeka nĩgetha amenye ũrĩa rĩu tũgĩte na akĩnjĩra mũndũ abataraga mbeca nĩgetha ũkĩrekondi mũndũ abataraga mbeca cigana ũna haya we wona mbeca ũgoka tũthondeke rwĩmbo rĩu tũmenye nĩ atĩa na nguo nĩ studio ũrĩa gũkwĩrekondera rĩu tũtiacokire gũkĩonana nake thutha ũcio gũtigwagĩtuĩkire nĩ arwara na nĩ agĩ pass no nĩ ndirikanaga nĩ ndathire nginya mathiko ma wajaro 207 tondũ nĩ ndirikanaga 207 206 kwarĩ 206 waigua ũhoro ũcio nĩ ahurũka rĩ wawoire atĩa na nĩ mũrarĩ na kĩrĩko nake ndamakire mũno na ngĩigua kĩndĩ na kĩhe kĩingĩ mũno
no ndi ndoigia gikire tondu no ni magetha ma ngai na ngai ndoragio kiuria ona ndaigure ni ndaigure ndagekia kingi muno ngi guru nguika atia guru ngwambia kuna no kundeithia kuina no ngai ndagaga njira ciake tondu rimbo rwa korwa mbere kuina I ndateithirio ningi ni mundu tona ni cokire kurani ngi na joni chagi riu ajaro ndirari uhoro wa miaka miaka minini ndi miaka minini piyo miaka ndi kindu 15 years hawo guo ah no ro ngi kwa kuingira industry ni ya music piyo ri ndateithio ni joni chagi tondu joni chagi ni wagwitu mukoro ine ende ari na igongona nyiri akiuga mundu utari wa record rwimbo ni ni kurekondera andu twendi andu mera meguka meke audition jigwe mena kindu maraina I ni ngumarekondera ki nyimbo ni ni ndaiguire uguo tonda munde tv ni joni jagire ni ndakenire muno ngira mami haha umenye riu ni guthitene tondu mukawa wake na kure na gwito gicagi na gwito muciere ti hanene no andu nginyo githie maguru ri ha 20 bob ngira mami ni ngugithie nyone nyonane na mundu gwitwo joni jagire ngithikira ko tene fiu na ngiandikire in fact ndandikirwo ndi namba igiri arora mokite kuu gwika audition tondu gwokite andu kuma miena na miena nyiri yothe mundu wothe wina rwimbo either ni gospel kana ni dance ciothe ngithie ngika audition ndeka audition ire twarikia audition ire joni jagi ni ugire njokere nyimbo ciakwa kiuga we mwiritu winire we namba igiri tathi ucokere rwimbo ru winire ne rwimbo ndainire rwitagwo riri no njokie mbete na rukiru tagwo maitu ndambirie na ruru rwa maitu kuma e ngai ni we wakeri mami wiroragira ngoro yakwa ĩgakena woyagira ngai agutũrie muno matukũ maingĩ ũkarũma kĩndũ gĩakwa matukũ maingĩ ũkarũma kĩndũ gĩakwa rũu na rĩu no njokie mbete ũrĩndikana kanĩ rũrarigane sawa yana ikona waso ni mbete yacokagia Eru no nari korwo imubiano ebete no atikirire mbere yake na kanitha na micokia wikire karucio cio mwego cioneaga thimu yaku aurire anume cioneaga thimu yaku aurire anume tabotige gucokia uko mbete ni yari ya makana no creativity no okay karembo kau ri ndahetuka hindi iyo ndoka zima mani ri ndahiru karugano ni mutumia ngĩrĩra muno tondu ndaigua kaundu ta kau ndarĩ munini no ngĩrĩra muno akĩnjĩra rĩu ũrĩa mũthuri wake agĩire mbia kau karĩ karugano rĩu aheire ahe akĩnjĩra atĩ ngĩmwonie ndĩ mũini akĩnjĩra niĩ no nyende wandĩke kaundu ta kau ngĩmwone ngũgeria gwĩka atĩa nĩ ngũgeria kwandĩka rĩu nĩguo ndandĩkire Oyo wendo ni ta murigo wa ngonjigo ene muritu gukira injini ya ngari tukiendana ndiciragia ni ndaurũka ing'endo iria ciothe ndanagererio cia wendo Inari korwo imubiano ebete no ajikirire mbere yake na kanitha ndamicokia wikire karucio cio mwego cioneaga thimu yaku aurire anume Rũu rĩu rwatũmire joni njagĩ anjoe na agĩkĩhĩtũkia akiuga nĩ agagĩthiĩ kũni rekondi agĩtuĩka ũmwe warĩa moirwo andũ twendi na tũgĩthiĩ studio ya njagĩ ĩkoragwo haha Thĩka tũgĩthiĩ Thĩka agĩtũrekondera nyĩmbo atũrekondeire nyĩmbo inya ndainire ciĩ nyĩmbo inya ũngĩ wĩtagwo hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia cukuru hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndĩkĩtie cukuru hĩndĩ ĩyo nĩ 2018 nĩ ndĩkĩtie cukuru na ngoka Nairobi na ngambia rĩu ũgetha tũbeca no rĩu ndagĩcokire kũu nyĩrĩ ngĩkĩo nĩ joni njagĩ na ngĩthiĩ ngĩrekondĩrwo nyĩmbo icio ciothe na ngatho kwĩ joni njagĩ harĩa arĩ tondũ nĩwe wakĩnyingĩrire industry-inĩ ya music tondũ atwoire nginya video burĩ hatarĩ ciringi twarĩhire rĩu ũguo nĩguo ndaingĩrire music-inĩ rĩu ĩĩ rwĩmbo rũu naruo rũgwĩtwo rũu rwa Sam Kĩnũthia rũu wathire kũ ĩĩ wathire kũ rĩu naruo ũhoro wa Sam Kĩnũthia rĩ tondũ Sam Kĩnũthia no igwo ndatũranyinaga nyĩmbo ciake kuma ndĩ mũnini ona ũndũ ndĩrathiĩ gwetha wanjarũ rĩ ndiarĩ na rũmbo rwa wanjarũ atĩ ndoĩ ingĩamũinĩire othoo nĩ ingĩinire gĩbungo kĩmwe no ti ũrĩa njũĩ cia Sam Kĩnũthia cia Sam Kĩnũthia nĩ ndirikanaga nginya na kũu gĩcagi baba itũ nĩ agũraga kaseti twarĩ na kaseti ciothe cia Sam Kĩnũthia niĩ ndigwĩciria kwĩ rũmbo rwake ndũkĩndĩrĩitwo no gũtiĩ na wanjarũ
okay okwa nasio not nyike nikamwe ha hakuhoya no papa ito iria nasio nesio sam kenuthia ugo ni ndacindikagiria hinde ciothe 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 na ni ndoye nyimbo cia sam kenuthia pio tabotike wathiko waja to bitu coke thitha hanini wathiko waja rori ba no amuhutire nyimbo cia kana amuhutire nyike cia kenuthia ndamwe ru doye ru wa ndakwe address ugo ndamwe ra urendi rwendete ru akikijira o ni sawa no dai wajaro dare ciuria nyike ndare maundu maingi ona hanini ndamuririe ru ni nyendete nyimbo ciake na ru kwa makirie ru witagwa address no ndakijirire nyine ndajirire nyine aya ru tugithi na mbere hare wa Sam Kinuthia ru Kinuthia hare guka gwethera brother wa Sam Kinuthia ri ndaingira industry ni ya music ri okay ndiamenyete kuina live yoi kuina live uguthie ugo mundu agithia mugithi kuina live ugo nda abiria thabari ya music gwetha kuri ngiona ndora mara ina life ri hotwa semanire na muini ugwitoma ina jimi ni umwe ni te ami na sirode na Carolina maina jimi ni wa ndaithirie muno makiria tondu niwe wanyonirie kuina life kuina riu fio ni twakinaga na baba ito no ndia menyete uguo ate ufatie ku uguo ni anyonirie maundu maingi muno akifundithia kuina aya ndamenya kuina riu niguo ndaambirie guthiaga show uthiaga gwitwo cio ngathingaina ngaina mugithi ngaina nyimbo igire ithatu inya uguo ni ndetirwo cio imwe ne haha ke kiambu andu twainaga nyumbani gwitagwo nyumbani spot aya ni kuo twonanaire na mundu gwitwo Muruna ni kana ni Muruna MC Muruna ngaina nyimbo ciake ni uthia muno akinjita ndarikia kuina niguo anjitire akinjira ai Black Beauty no ina nyimbo ciake ni uthia wega muno kaumwendete atia ngimwareke ngwire niko ni kuriukanagia madari ukia Sam Kinuthia o ngai uria turaga muno akijuria niki kumwenda tutonda mwendete na no nyende kumenya kare hari undu ingika I uko kwi mundu ku winaga I ena kihota kiu kia na Sam Kinuthia I athi na mbere na kuina jiguage tu uguo uguo ndaigua Kinuthia kiina akijira atiriri ati ngiwe kuri brother Sam Kinuthia korogo ngimuria mumagari tondu nie ndoi brother Sam Kinuthia ni inaga na ni ndoi rwimbo rwa mumagari akijuria mumagari ngimwira I akijira ni njui kuri akoragwo akijuria ngimwa kimuria kwa akijira witeithie akija tuikaraga nake we na guku witeithie thika ngimwira mano undu are kuma kana ukihe namba ndikimwethe ndimuona ndimuone tu kwa nyambe ndimuone tu menye ni brother ya Sam Kinuthia fiu akijira ngai kona ta ndirakuhene ngimwira mahe namba ma aya akijira ya sia maitho yake sia maitho nake kimunengera ekena baya ngugi ngugi wa iri muri ucio brada ya Sam Kinuthia ngimuhurira ndahurira ngugi ri ngimwira uri angitagwo ngimanjitagwo Black Beauty na ndimuini ndenda gugucaria I menye kihumo gia Sam Kinuthia to no nyende kumenya kuria Kinuthia umire uri akurira ni ndendaga ku kumenya nie muno uhoro wa Sam Kinuthia story yake Kinuthia haya akijira atiri riu ri ukwenda ta ngimwira ihi ndenda gugwetha muthenya umwe njira muthenya uri utari busy ndathenekire kuona ngugi ti uhoro wa itheru tondu ndamuhuragira thimu ngamwira rucio no woneke akanjira aca ni ndaikarire mweri mugima itari ndamuona riu ngirigua atiriri ngwika atia ndagiria gwiciria ngiambia ngihurira Muruna ngimuria na riu ngugi tondu ni ndimwagite biu aranjira ari obici ari obici ni ati ingika ndimuone akinjira ngugi ai ngugi no ucarie kindu mungenyuanira we uranie ari tondu ndire nyenjeri angimenya riu haha riu akiona ndeciria utani ndeciria utani tungugika atia ndirenda kumuona ikimwira haha ndina kindu tungikunda I na ndirari gwa tukunyuira akinjira atiriri akinjira wiha ngimwira ndari o mucii karaa kindu kingimerio karaa kasarani ndari o kasarani ngimwira ndi handu njikari ndina hathika I ndina kindu tungenyua mathaa ta meri uguo matatu tukiarangagia akinjira wiha ngimwira ndithika ndumira ha witeithie umira witeithie ngithamba ihenya ihenya thaicio ewe available thaicio agituika available ngithamba ihenya ihenya ngithie ngikigura kanyamu ngithie githie riu tukiona riu ni ndathire ngikinya witeithie ngikimuhura ngimura ndi hawe witeithie tugithina tugigicemania nie ndamuona uguo ri ndatwikirire ndama tondu ndonie tari Sam Kinuthia ndona yo mahana ile riu mbica iria cia Kinuthia ndonaga mbica ya Kinuthia ri noyo ri ngiona hi ngimakama riu ngirigwo riu ngumwambia ngihe hinya
ciugo ru kumwira ati arafu ri kurikana no gutuhambete tukaria nake twaragia nake thimu ini no gu ru ndaigure ni ngumuona ndai na hope ne nabiyo ne ngumuona ni ndatugeta ru boru wathire ku kifugo kimu ee ndaru tugeta kifugo kimu ru ndatwite guthie ndimwire karugano gakwa na ndimwire ura ingienda njoke ndimwire ru boru akoni ekuru ne kurwe ndai na heru thari thi jike ati ndirurikie aya githie ru ndai na kifugo kiu kimu twathie tugikara thi ru tukiambia gukiaria ngimuria ndakimuririe uhoro wa Sam Kinuthi ari mundu hana ati akinjira ngimuria nikii gituma ndakaine kinjira no mangotore na uikorwo atakina uhoti wa gukorwo akihota kuina ri hindi ingi ngimotoro ru ni miaka mingi karibu miaka 20 ri iragithi guthira ri kuma Kinuthi akue ri we na we muini ri uraga kuina niki we mwenyewe akinjira no maundu no kuhingiceka tu no guikora ikoraga tu ndaraina ngimwana no wenda kuingira music ugucoka music ini akinjira no nyenda gucoka ona ko akinjira ni athie ni athie atumigithi uguo tondu gukore tu kuhindi ya corona ni hindi ino corona corona yaingira yaingira riu akinjira ni athie atumigithi ni ahuraga drum set na no akinaga akinjira ni aretagwo tu mawira twa kuina hapa na pale ikimwira ka ngimuria no wenda kaundu igirwo ingi itungiinae yani gukorona comeback ya ngugi wa wairimu kana Kinuthi junior tondu nwa kinjira Kinuthi athe ni ahetaruka nwa kinjira Kinuthi nwa wari mukuru kumukira riwe niwe wari kihinganda gwa Kinuthi niwe wari munini kwao riu ngikwimira nwa ki kana hena problem kuita Kinuthi junior tondu nwa ona niwe munini kwao aikinjira atiri na problem ni ngimura ni sawa haya ngimura ndina rwimbo ikienda irwa comeback uria ungicoka music ine andu mamenye kwi brother Sam Kinuthi na tondu ni uraina piu na ni uraina wega take no ngiende wine nyimbo nyingi ta ici at least no ithitu gikenaga twa guthikiriria na twa kuigua niguo haya tondu masabiki ma Sam Kinuthi makirio ku ngugi akinjira hatire na thina ngimuini na rwimbo ru ngugi bito muru wa wairimu muru wa nyina na Sam Kinuthi wathire ku Kinuthi atutiga kana wonire wikare oke abogo kana wonire wikare oke abogo he ngugi ndaina gibungo kiu ri aina miri uguo na ndikariganirwo ni mbica iyo aina miri uguo akinjira atiriri Black Beauty kai wari witu ngimwira aca no ndiui ndamwirire aca no ndiui akinjira atiriri hi tacokera ni ngira ucokera akinjira rwimbo ru rukiri rwega piu reaction yake ni akenire muno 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 akenire piu akenire piu akinjira hi kai wari witu we ngimwira ngimwira aca no ndikiui ni andu ni macemanagia andu ni macemanagia no akora mundu ucio ringi kuri undu mwagita ino no ndiui no ndioti ati ndi wanyu ndoka ndiete ndi wanyu akinjira atiriri akinjira hi ni ndakena muno ni rwimbo ru we akinjira ukwenda ati ngimwate ni ngwendaga tu gukuria atiriri kana no wende ndirurikie ndirurikie tuike ati tuine nawe ngai na gibungo kimwe nawe ugacokia gibungo giki kingi aya akinjira ngimuria atiriri akinjira ngimuria kana hena problem uguo akinjira atiri na thina ona wothe tondu ni ngoina ti mundu ngiuraina gutiri pirate tureka ya rwimbo o rwothe rwa mundu aya ngikimwira ni sawa akiherutha akinjira ngithingirikie rwimbo ndarikia ndimwite nigetha tuikare thi turore kana ni rwega uguo rungu rwandika aya ngikimwira ni sawa ngimuria kana he thina kwita Kinuthi junior ndamucokerire maita meri we matatu akinjira atiri na problem ni ngigithi tukirikania nake na ngiinuka ndainuka mucii ndiakomire gutiri wira ngindarutire tiga kwandika rwimbo ru o ngai uria turaga muoyo ndathire ngiikara thi ngiandika ngirwa ndika ngirwa ndika ndahurire ngugi thimu kindu thaa thita cia utuku niguo ndamuhurire tondu ndakiri na thimu ici ino ya touch ati ningumutumira kiria ningumutumira kare voice record ngimuhurira ngimuhurira ngimwira ngugi ndenda uthikiririe uthikiririe uria ndandika kija ai tondu warikia ngimwona ndakirikia akija tiga itherwo we ngimwira niguo ni ndarikia tondu ndaigure ndagia hinya piu wa guthi kwandika rwimbo ru ngirwa ndika we na ngimuinira kija atiriri ngai rukiriri wega biu ru urenda atia ngimwona ni ndirenda riri ndirenda tuike practice rwimbo ru ne thia gwika practice kundu gwitagwo kayore twina maina jimi na mundu gwitoka wambui acio ni arata akwa muno aya no ngiuma kuu kwa ngugi ri ni ndirikanaga ni ndahuriire arata akwa ndahuriire mundu wona Sam wake mbona murata wakwa muno na ni ndio ni ndete Sam Kinuthi ndamuhuriire ndi kuu kwa ndi twi kuu twina ngugi ngihurira maina jimi na ngihurira kawambui ngimera reke ndimwire mwiki
ni dona mudri adura aja daga akejira o makejoria o nakero dia ria gikuire gemera sa tikino dia burara yake make ona kwake bojoririo kiurio ki mumagari gimwira e mumagari akejira atiriri gai eku gimwira wetaithie akejira wetiga itheru gimwira wayo haha makiaria nake akeru nake wa uria agikije nake ni ndetenye bosi yake abo ngoge ngimwira ndena mundu itago maina jimi akijira maina jimi ni amweka abo iri no ndoika abo ngimwira na ka abo yesu runi andu mendete sam kinu thia muno na niyo ma ma ndeithetie kuina nginya hau nginyite runo tuthiage ku tweke ke practice runo ko damwirire okage tugathika yore tugeka practice rwebo runo tukire practice kindu mieri ta ire tuthiaga every week garehera ngoge fair kuma witeithie ngamurugamirira kila kindu tugathie tugeka practice ya rwimbo ru maina makatuhurira mena ka wabui makahura tugeka practice piu rwimbo ru kaguo ni etikirire e piu na kirwenda piu na kirwenda piu na kirwenda piu tugikinya nginya withie ukirecord audio tugithie tukirecord audio agreement ya kwana ngoge ya riri tukirecord rwimbo ru yari ateithike gucoka winine na kugia mundu ngirugama nake amuteithiririo no ni ndeithi haria nguhota nake mundu ngirugama nake ateithire ateithiririe agitikira ngicoka ngimwira rwimbo ruru rwarika ai tungitua gwikara launching ya rwimbo ruru ri tukarea nuthu nuthu ni tondu wa gugitikira kuina na nie na gwitikira gukiona mbica ona mona maundu mau mothe na kundwara nginya kwao kiambogo tondu ni agitikirie kundwara kiambogo haya ngimwira tugekara launching ya rwimbo ruru kira tukona either ka ni 50 tukaga na 25 25 either ka ni 10 tukaga na kingori kinguri tukiguithaniria na ngugi na hatia ri bara ndari undi mbere ya ngai to ni gwathire maundu ni gwatuikire kwagire maundu mamwe maingi muno gutia ri bara ni gatagati gakwa na ngugi oro na hanini yacokire guka bandae na ni ngugi mutariri tutakinyete hau ha ha mathina ri tabo tabo tariri ngugi wathi wathi kuwe ikaraga ri noi noi taithi Noe taithi. Nikie wakurie nikie kaga ku. Ku ai karaga ne atumaga iratu na bado ari fundi. Ne akaga na ari fundi wa mahiga. Ne akaga. Ni gwajirie ne akaga no ne andu atumagira iratu na hau uguo. Agikinyoni hari agitumagira iratu. Okay, we are asking about kiria condition yake ni ari mu ni ahanaga mundu wina ikarete wega. Okay, ndaikarete wega ndaikarete wega tondu ona kuria ona haria ndakimukorire ri no tumaisa simple twa mundu wa kawaida no ndakiri muru tondu agakiri o sawa ni akiri anaga kinyua no tiate aikarete maisa mega tiate ari sawa ndari sawa uria ungiuga ati mundu e sawa wathi kuria kirima mbogore makuririe Yo guthi gwako gwa kiambogo ri ne after twina rwimbo ruru ri ne ndaciririe muno horo wa rwimbo ru ona ingi shoot video yaruo haya gira kugiatiriri ngimurie kana no etikire tuthi turwere kiambogo gikihana kindu ri ni nyendete kwenda kuina kindu ri ni nda kuina undu wiho ni nyendete mabiu na ni thuire maheni piu riu nyendaga riri kindu ri undu wa mai undu roneka ni matura ni undu wa madera uga na ni undu wa madera aria ngimwira tuthiki no kana no tuthiki muri kana no tuthiki ambogo akinjira atiriri we ndai na rutha rwa kuhe tuthiki ambogo no tuhurire sister yake uria mukuru uria wikaraga na mamu wao nigetha etikire anjitikirie guthi kuu nigetha twe mamu wao ona twe ngugitwere ngugiru kuu kwa gicagi kuu kia ambogo riu ngimwira ni sawa reke tuhurire sister yake tukihurira sister yake witagwo Nyambura ona ngwiciria video-ini iyo etago Nyambura ndakiregire ngikimwira njitago furani furani njitambura kibiute na nini turainire na ngugi na ndirenda gucuti video ya rwimbo ruru ndirenda muhe ki muhe rutha njuke ndimiwere ku kwanyu akinjira atiriri hatire na thina mbura kibiute ona guo rekire gwetha ngugi witu ri na ni ahanire tatigire kuina ri ni urekire undu wa bata muno ona kwi family ino ni tutingi kugiria guka gwika atia guka gucuti video guku haya ni ndagikenire muno na ngigibanga ngibanga uria nguthi nginya kiambogo ngigietha mbeca cia video ngigibanga wega biu na andu a video ngigietha director niguo twathire riu nginya kiambogo twathi kiambogo ni twagikorire ni twakinyitirwo ugeni mwega muno ni Nyambura na ngai amuteithie muno na amurathime tondu ni wathu tunyitire ugeni kuu ona tugikora nginya ona wairimu kuu na ciana cia mutia sister Sam Kinuthia tukimakora ku ni mamu wa Sam Kinuthia tukimukororo ku wonake
ni make ni muno na magi tuetekeria o shoot video na tokike me shoot eh to me shoot ile kia bako kwa musi video ne akwa musi eh after how to tia to shoot video le after wiki muere ngoge akihurira thimu akinjira ati araigua araigua arerirwa ati ati mamua o dararia tene ara walire na dararia ai jimuria niki akinjira ati kumatume kou kumatume kwa vigo shoot video yore ati ani ni akathi kuigire akirwara okay ndo twamukuria ati kuigua wega tondu ari wheelchair ine twamukurire o wheelchair ine no ni athinagio no mwire bado no twamukurite ati kuigua wega bado ndaiguaga wega ona hinde o tugithi kou no riu ri makinjira ati riu ngugia njerire ati mamu oni aheirwo ndararia ngimuria niki ni ngiarekira niguo turakiaririe wega tondu twagithire kou na tukiaria nake na ngikimwira ndiu na agikena muno na akindathima ni ni andathimire akinjira ati ndiri thengiu muno ni kunyita mwana uyu wakwa ngimuria tondu akiri o mukuru ngimuria na ni uramenya no turaina nake akinjira ii ni tikihinga ndagiakwa kiria gitagwo ngugi ngimwira aa ni ndakimenya riu ni urakimenya uguo ni twaririe nake wega fiu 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 ngimaka muno ngirigwo riu guguthia ati ngihurira nyambura nyu nyambura ni sister Sam kino thio cio mukuru ngimuhurira ngimuria ati ko ndaigua kurathi ati akinjira e mukuru ndaraigua ndaraigua ngimuria niki akinjira e ni akoretwa ati kuigua wega I no riu anga ni mwihire muno ona turenda kumutwara ko turenda kumutwara na ikuru aya ngimura ni gukinjira uri gugugithie after thiku igire ithatu ri ni matiahurire ona kuwewe mwenyewe ndahurire ni ona ni kuigua ndaiguire ndaiguire ati mamu wake nuthi ndarihu ona ndai ndonire group ni ya WhatsApp kwanja no gutire mundu wanjirire ni gutire mundu ona mwana wanjirire ya sister yake eh kube ona hinde no mamu aro ara ri aro ri atugucie mamu twarire thibitari ndi ndi kana ndi hota ko yana karuga ko tondi akiriho eh ndacokire kuigua ni mathiko meta rucio ri ni mukuo ri tondu mundu wandikire WhatsApp ri andikire andikire rest in peace mama mamu ya Sam kinuthi ai haya ni ngimaka ai jona tata riguo gutini hanini re gitumi gya kukwa kumenyithia horo yo ni ndi amenyire ndi amenyire ona hanini to ndahurira ngugithi mona ndio ndamenya ugu ndona message yo WhatsApp mamu wa githi kwa tarucio re ndona message yo WhatsApp ndahurira ngugire ngugi ndoire thimu ngimuhurira ringi ndoire thimu ngirigwa ai kari kinginya ngugia taro ya thimu ngihurira nyambura nyambura nake ri riu niwe wanjirire atiriri hi uguo uraigua I niguo ngimuria ngai na niki mutakimenyithirie uhoro uyu na mathiko ni rucio riguo ugithie ati ama akinjira hi ni ndiraugaga niyo ni ngimura nie gutiri undu njui na ndamenya tha ici na ndamionire ta dinasara mathata maya mathiko meta ma rucio ona ingiendire nyendere kundi ngihotire guthi kiambogo ndihotire guthi mathiko ma wairimu no ni ndaiguire ruo runene muno muno makirie makirie na ngirigwo niki giatuma guthi uguo na ngoro itekumenya maundu mau mothe haya ngigeria gukinyira ngugi ngigeria gukinyira ngugi ngugi ndoire thimu ndahurirwo thimu ni rugo etaka ngugi mama kana guka etaka ngugi mama ya guci etaka ngugi mama uci wahurire akihurira thimu akinjira atiriri buraki biute atene wamenyire ngugi ni murwaru ngimuria ngugi ni murwaru ku akinjira ngugi ni murwaru I ona ndararia ai ngimuria niki arekire ngugi githi tutirai nake mugima akinjira aca ngugi ona ndararia ona niki ataro yake ona niki ataro ya gathimu ngimuria wina mandangeria akinjira atiriri akinjira ni turageria kumuhe ndawa tondu ni turagithire thibitari ni turamuhe ndawa itone kana ni gwika atia ni kwaria haria ngugi aririe tondu ni ndirikanaga haria ngugi aririe anjiririe atiriri buraki biute ndambire makinyandikira ndambire ngiandikira message no niĩ ngugi ni ndoi kuma ngugi riu kahinda kau twaikarire naka twaikarire kindu mieri mieri naka nigetha tuona kahinda gaka ona gakwa kuna na ngugi na nginya hindi wakinyire ni gugikua I kwari kindu mieri ta itatu I inyihite muno ni mieri ta itatu mieri ta itatu ina uguo niĩ ni ndoi ngugi ndandika ka message no ni ndonire message ndandikira thimu-ini yakwa ngirwo atiriri ati ngugi akinjira atiriri ati rwimbo riu turainire I ati niki kiratuma wire andu ni rwaku na ni rwakwa ngirigwa atiriri ikagwathia atia haya ngiuga ni tondu ngugi ndari andika message ni ngugi ndari andika kwaria ma ndari anyandikira message ati ona uria no computer score me ndimuhurire no ti message yo ngihura thimu ndahura thimu ngigwa yo ni mundu
modosi akija te goge ha ya renda kwaria na ya rauga te atu boro ure ati in fact ri boro ru akore toro ma video yi na girekira YouTube channel yakwa tondu ni rwakwa goge ni kuina twinire nake haya akijira akijuria tere ona ngikira YouTube ri no ndamuhurire ni ndambite ngamuhure ngikira YouTube hindi ona tukaria nake ngimwira ngoge rwe boni ndekira YouTube no wirorere akijira sawa kubeta iguaga mwire wega ona ndiuka ni eroreire no ru hari oneire ri ngwicia monire na andu acio make mutaraga ni ndiu ni ma ma mutaraga akijira tere ate ngoge ate akijira makijira ngoge ngoge tukiaria na ngimuria ngoge muru wa irimu niwo ndamwitaga ngimuria muru wa irimu niwe wandika message iyo akijira hey girevi atiroire rwimbo aturekira urekira urekira YouTube ngimuria katwareti ate ama mwana itu rwimbo ru ri ngurie turi ni rwaku kana ni rwakwa na ujokerie tu genuine ujojokerie tu ni rwaku kana ni rwakwa warie mbere ya ngai twarie ma ngugi akijira atiriri hey rwimbo ru ndacokirie kiurie kiu ajirire hey rwimbo ru agakenge mwira acairu ugwika uguo ngugi tondu ni ndona ru wina maundu matari mega na kwina andu maragutara maundu matari mega ni ne gugwetha o uguo ndagwethire ri no ngamari ho ngigwetha o uguo ndagwethire tuikare na wethi undariria atiriri ngugi rwimbo ru rwa rwandikire ri na wanaire rwimbo ru ru hindi iriku nyambe menye uguo riu ri haya magitinie ngugi akinja atiriri we gwika uguo e rwimbo ru uya ngaruruta YouTube haya ni ngi magitinie thimu i matinie thimu ni ndagire stress ma ndagire stress na ngimaka kimako gitare ni ngirigu nginya gwathi ate tondu ndirari gukana ni ngugi uria njui kana ni ngugi ungi toi haya mudu cio ria githina mbere ngiendikiro message yo ingi bado ngirwa tereri ate sijui ate mufatie rwe boro rwa ngamo ngimera tereri riu wiko ayi uguo I thie ibere handu ha maundu maingire ai kono rwe boro ne jiete ri thie ibere ai kono rwe boro ngugengiyete I thie ibere muthi ta ngeto samanie bao ine ni ndiru ndu ngingiwa haya makihurira karaboi methire nginya namba ya karaboi o andu acio mari na ngugi ni ndiu ni mani mari na ngugi no metaga ngugi anga guka anga mama ni guka kana ni mama ndiu na ki magietha nginya karaboi makimuhurira mamuhurira makimuria tiriri mbura kibito ro boru ara inire ni ro wau he karaboi akimera reke ide mwire ro boru ni ro mbura kibito ro boru tureke ta practice mwa mwari mugimo guo nie na ngugi wa irimu na maina jimi akiuga atiriri uria ngugi uria macio makimwira atiriri hi ati ngugi arauga rwimbo ruru akiuga aca no ngamatuhu kaboi niguo amerire no ngamatuhu ma ngugi kana ni kii kiuru na ngugi riu kumbe ngugi ni murwaru ona ndaremenya haya riria ngugi arwarire biu makimutwara gicagi hindi iyo wiki iyo niguo mamuo ni athikwo I riu wiki iyo ngugi mamuo agithikwo ri ni mamutwarite gicagi ngugi riu ni murwaru ona ndararia na thimu riu ona ndiragura thimu ona ndiroywo ngugi riu ona ndararia na thimu haya niguo ndahurirwo thimu kuma gicagi ngirwo ngugi ni murwaru muno ati niki itarathikwo na ngugi na ni murwaru muno ngimuria eku makinjira e gicagi e Kiambogo ngimera atiriri nie ona ni ndirikanaga ndaumire guku utuku muno ngimwira atiriri e Kiambogo mutumu twarite thibitari aca e mucii ngimwira reke njuke ngithii nie ndathi Kiambogo ndiakinyire muthenya ucio ndaraire pipeline ngiroka muthenya uyu ngikiroko he mundu twacemanirie nake itanakinya gwa Sam Kinuthi handu hetagwo Masto akinjira atiriri mbura kibiute nie matondu ma nie ni ngwendete muno na ni njuwi ngoro njega na wekagwo uteithie family ya Sam Kinuthi ndigukimugweta ndikumwanirira akinjira atiriri tiga guthi kundu kuu ngimuria niki akinjira kuu ndikuona ta gucoka ngimuria niki kakwina kingithi matinjirire uria ngugi ni murwaru thiä ndä mwone ndaraigua wega akä njä ra atä rä rä aca kå ratuä ka atä we nä worarä ire wa irimå mamu wao na nä worarä a ngugä atä nga atä nä ũramendirie nga kwa ndebo wocipa na atä wä må ndå wa ndebo wocipa na atä marathire nä kwa mahoya anga marathire kwa mahoya marerwo atä ona ndå ngä geria gå kinya kå u ona wathiä kå u atä no å gwakana mwaki å hä e ni ndaikarire handå tondå ndarä a matumbe handå hau mastore ngä aga na akiri ciakwa ta ciarå gama ngä å ria ngä ndetire ngai wa Sam Kinuthi ngä ra ngai wa Sam Kinuthi ngai tondå nä we niä nä kwenda ndendete Sam Kinuthi må no ti atä nä ndaturirwo må no ngä rigwo ndatuä ka wa ndebocipa nä ngä nä å ndå wa gwetha ngå genda kå ira nake å ndå å cio nä wandurire må no
ni gira gira ga ya tere giwa ga yura wali na samke no di a dai bi e to ni we kira ni de ka ni we ra ni de ka ni di ka wa gwatani ga na do ga te kana ji ki ate a gira ka de wa tere re ake jira ni di gogo to wara to ti go dina we to ti ko bata na we ka huho we go di re bi ke to ru to dina we re ne me kona ne me kuri go ne ke to kana we Gai ni hari hari nyamun. Gira gai, gai wah sam kenudia. Wah, wah kira kira korea aku ada ini. Nah, kira dia tu mire jadi berada sam kenudia. Nih bego ya sam kenudia. Tiga tiga korea. Tahun dua lagi kan kenudia ni ada mua no gai na. Gira gua tiri. No ana. Rumah dah tahun ini dah ikut tau kau pada tina kenew. Nih gugi. Haya. Gai ya kira hari nya. Gira gatu di. Gira tu mire. Gera modo si adi aji ge getine agwa sa agwa kuka huho so ligo ko towa ire video re ne gwa sister asam kenuthia no tikunene na korea kenuthia makerera iru hau kahuho ne handu hanini ne distance nini ugo ni ndio ikahuho I ndio iku kahuho riu ku mucie ku ngugea ri ngira nduthi hala ndathire ngeiguo ige kwa munyaka wa ngai ndakorire brother asam kenuthia wetagwo njoka gemugaithia gemuria joka kwero ate adi asa gemuria kwero ate akinjira to ndia kimwiritwa akinjira gutire na uru gemuria ni uramenya akinjira githe tu muraini na nguge bitu gemuira I akinjira ha we ni urahitirie muno niki kiratumire wage gukama thiko ma matha gemuira I ni mathiko ndamenyire we too late ndamenyire to muthi utuko ayuka guthikwo ke ayo kago di kuar usio di gehati lego kata orang dia ini ada sa nah cuma deva gitu tapi kue nama di kuat ini ego ka kecera tri nade na kuma au fara kau gira gua sam kena dia neka fara ka neka hado hada ada kata 15 ni oke kaki yang musi haya eh ujuk kau neto alir dia nak emono kecera tri eh kiko kerja jodiria tri re dua boro romo ini dan aku ke no aru kami ini dua boro gimana dua boro ini datu gira joka rebona ni dal hire audio guge dal ya ruta siringi yake ona kana kuma kuma magabete ithe ni ndamurugamagirira kira kindu tugithi ngi record rwimbo ru tukira record ngi ha recording na ngi ha ona go shoot video ra ratu kire guko kwanyu kwe matha ni ndarugamirire kira kindu na rwimbo ru ne rwakwa akinjuri atiriri na riu ri tondu ndigwa ta kwina bara ri agreement ya kuna guge ya ririku ngimwira korwo guge no arie mari agreement ya ririri ni ndari ndimuteithie andu mamenye kwi brother Asam Kinuthia na niguo ndathire na ngimwira ona haria ndamukorire kwi brother Asam Kinuthia kugie na mundu ungimuteithia music ine yake athie na mbe athie na mbere ngicoka ngiuga atiriri tondu ni etikira tuine nake ona niri tondu ni etikira tuine nake ri no etika waida mundu gwitikira muine nake na ndanakwira atire he ngiri igana rimwe kana he ngiri magana meri tuine nawe akinji ngimwira ni nderire ngugie atiriri rwimbo ruru ri ni tukarwika rauchi na tugekira kiabogo niguo ndamwirie tugekira guko kwanyu kiabogo rwimbo ruru mbeca iria tukona ri tukaria nuthu nuthu we uri nuthu na nie ndie nuthu tondu mimi nime pre part na we ume pre part tugayane mbeca iriku mbeca iyo niyo yari agreement njoka akinjira ngai woi nie mane ndakuiguira ara nyingi muno tondu tugire ci guku ni ndetondi ngimuria ndetondi twatia ndanjirire akinjira sasa mbura kibiuti ukonwe warugamiire maundu mau mothe nie ndire na problem karibu sana aya agikieni karibisa tugithie ngikora ngikora ngugi haria akomete ndakora ngugi ri ni amenyire ngimuria muru wa irimu ngimwita uria ndamwita ngimumuru wa irimu kwero atia agiukiria mutu akinjira ngai ni woka kunyona mai okia mbogo ngimwira ma ni ndoka ma ndingikia uka gukuona niki akinjira ngai ni weka wega muno ngirithi witu niguo anjitaga ni weka wega muno ngirithi witu ni guka aya ngimuria kagwathirie atia tondu nie kuria twiregaine nawe nie ndiakuyu na ndiakuonire wana ou akinjuria atiriri kawa maka ngimuria ngimwira muno ni ndamaka muno tondu ai ni kii kiuru akinjira nie ni ndarwarire ndiraigua wega ngimwira ni oneka ndiraigua wega no ni ukuho ni ukuhona no ni wethetwo ni andu muno hindi iyo ni rwimbo rwa YouTube ni guthiite biu ruthiite biu andu ni maranjuria uria mangiona ngugi ngakimera ni nguma connect uria magukiona ngugi ngikimwira rwimbo rwa YouTube ina rwikite wega muno ruthiite wega muno akinjira atiriri riu ri urona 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 ta nguhona niguo anjuririe ngimwira ndugukiona ni kimurwa irimu urakiona tuthitoine mbere iyo tutanoka atanoka kurwara I tutanaigirira rwimbo ruru ri ni tuhe andu twainaga ni twonire wira twonete wira tutanaina riu wathire kui hindi iyo tureka practice week mweri mugima ri he andu twainaga haria
area east ki area bypass ni ho to inaga mugithi ngimwira atirire ona east ki ara to inaga e etoraro tusoke we tusoke wira akijira ni sawa te to guthike ni to guthie wira akijira ru ni kuhona ngimwira ni ukuhona ndakorire kamwana gake getago Paulo ni ko ndakorire ku ona Paulo ni muira ni twarire na ithe muno ona gutiru ndu tocio ngugia jirire ru ndetagirira jire atirire ajurie black beauty rwiboro ro kiki ndetagirira jire maundu maria andaiguete na message haha na ndeto icio ndaiguaga ngari report rwako no ngugi gutirinda to ona taicio agweteire ona koro murwe etu no auge gutirinda to taicio ajirire ni kana akigwetera ona hanini haya tugikara kou na ngugi thikuye ndararire kou kindu thikuyire uguo na ngugi ngikiaririe na ngugi ngimwira ni kuhona na tugikiguithanirie ngamwira akirie ngamuringiriria akirie agemoria ka ni mamutwarite thibitari makinjira ni marare thibitari na maraheo dawa agikira ngugi ngikira ngugi eringiririe kuria ni kuhona na ni kuigwa wega ni after thiku igire ndagicokire tondu kiona maundu makwa guku na ndina mwana ndagitigite nyumba aya ngicoka ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi after thiku igire ri ni guo mwana ke ucio wangugi ahuriire thimu akinjira ngugi ndaraigwa ngugi ndarathie na mbere wega ngimwira ngimera mamutware onokorwo ni Naikuru thibitari nene ekurorwerwo niki aya makimutwara Naikuru mamutwara Naikuru ri ru niku akomeire thibitari akomire thibitari Naikuru akoma thibitari Naikuru ri onie ni ndathondekire grupu ya WhatsApp na ngietha namba cia andu aciao ngiciikira hau grupu ni ya WhatsApp nigetha at least andu marute mbeca ngugi ahote gwika atia guthondekwo turugamirire ngugi biro tugithondeka grupu ya WhatsApp na andu makiruta mbeca na magitumiro hindi ngugi ari thibitari no arathondekwo Rewu todo brother ucio asam kindu thia bitagwo joka na joka ngai akurathime muno joka ucio brother niwe brother uria mukuru ngwecira kou kwaoi ha ne anyamukirire ni ndamuheire rugano ni rwa kura twacemanirie na ngugi na akinyamukira uguo ni maremirwo ni guka ku ni ku ni approach ru meraga joka ngwecira joka na ero maundu ndanjiraga wona hi ni ndanjiraga ona ko ni akiragwa maundu we ndo ndagutiru ndu anjirire ona umwe uguo ati wa kuigui wa kunjiguithia uru ona hanini ruo na ndekire gitiyo kiu ni tondu wa brother ucio wa Sam kinu thio itagwo joka tondu ni anjirire riu ngugi ri tutire na mbeca ni wahuragira ona joka ne muira ahuragira thimu ni ni riu ndatwikire hindi ngugi akoma thibitari ri ndahuragirwo thimu kila saa kila wakati black beauty twathi thibitari toro gutire dawa fulani ngugi ni arafatara riu ni njiki atia ngahanga uria ngwika riu ngiona ni thondeke grupu ya WhatsApp tondu ndihota ndike murigo uyu wa ngugi ndi wike ndabuti ni hanini ni ari na mutumia ngugi ni ari na mutumia no ni athiite uguo ndari kuu haya riu nii ngithondeka grupu ya WhatsApp na andu makikiambia kuruta mbeca na ngugi agikihotherwo mbeca o gatagati-ini gaka ga kuruta mbeca na kuhotherwo ri niguo gwathiire uguo ngugi agipasi ngiigua ningi ngugi ningi ni apasi ni wona uguo ndu ucio uhoro ucio ukirituha muno ningi makiria ngirigwo nginya ka maundu makari mari kuma ningi ndatukanirwo muno ni uhoro ucio ona ta makadi ndamenya ndi ndamenya gitu ndi ndamenya atia gwathire no ngai uyu no ngai uyu tondu ngimenya ni atia gwathire nderirwo ngugi ni akuwa nginya ngirigwo ngai mwathani kandekire kari atia gwathire kari kuguku ndokire nginya ngiuria ciuria hi maundu makindituhira piu makendi twera biona ndigwiciria kwe muini wa ndwarire mathikoma makenji tigira ndida andu makiambia kunjitigira nganirarire ningi brother Asam kinuthia ngakiru andu ndeto icio cikiingiha guku hi ngiambia ngiuria ngai ngiuria ngai hi kari ki mwathani kurathi uu ngirigwo ma ni uhoro uyu ngirigwo ruma ngathi riu ngathi ningi ngathi ndathi kiambagwo ningi kwathika ngugima mwathani ma o riu turainire nake mona tu hi ngiigua ndahinyĩrĩrĩka rĩu ningĩ biũ tabotige mamũrutĩre rwĩmbo rĩ kwarĩ kahinda kaigana atĩa kangũgĩ arwara kuma tũrute video rĩ kuma tũrute video ĩ kuma tũrute audio rĩ twaninire wiki igĩrĩ tũgĩcuti video tũgĩcuti video rĩu twacuti video rĩ twaninire kĩndũ thikũ ithatũ ngũgĩ akĩrwara twacuti video ngũgĩ akĩrwara na akĩrwara na akĩrwara na niĩ ndimenye arwarire na thiĩ kwa cio rĩu acio bamĩrĩ yao anga merũngai anga kũ mwaruta video thikũ igĩrĩ video nyingĩ wekĩra YouTube
Ni dare mudu mudare mutukanire muno. Na ndahe yago ndeto nyingi ciekundukania muno hakiri ginya gikinya andu ngiwa atiriri ni tamakathimu thimu cia ciekundi gucoka kuoya na imwe tondu riu ndirahe maundu maundu ginya ni tamoi riu ni ndedire kungukinyira gimenya atiriri ni kikira ni kikirari akingi ngikimoria atiriri we ngiuria ngiuririe we andu ginya andu ni ngiwe andu aha witura ini we ngimoria ngiuria kahari ki kurathi na mbere no ko muwe gitumi giki tondu ni hako ni ndiuye no muko muwe ne ki kirari akingi guko tondu ai ti kawaida makenjera okay nda makure andu makiheire mawoni tofauti tofauti undu itangikianira tondu ndikiwika nema ndingiari uhoro ni itoikaga ni wama kana tu wama nindakiheirwo maundu no mamwe mamure ni majokirie ni hakwa muoyo tondu nindakirigwo ni ati kurathi no he mamwe majokirie muoyo ni kumenya ni tinie tini da deka atia tim ndato maundu mau mahanike mahereiru muthenya ucio wa mathiko asa riu kahinda gaka nigetha kugia thikuri riu thimu nicio kaga nyingi muno riu niguo ndoririe atiriri maji riu he mundu wa mwaurire thimu akijapura kibi utatiga kumaka tiga kumaka ati tondu wa maundu mau hena kaundu njuwe kanini ingikwira I ka konaini na maundu maya marito marathi kundu kuriku guku mundu ucio ni akinjirire ndingikimugweta no no ni anjirire atiriri akiheire akinjira no gukorwo ni kaundu gaka kana karia kangi akiheka rugano we tofauti akinjira gweka rugano gaka guku kana ona gaku kahana o ngikimwira niĩ nĩ sawa niĩ nguga no ngai woma maundu mothe tondu niĩ hakwa no angiuka guku ri niĩ ngai niũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte njuke kũndũ kũrĩkũ guku na ndikwĩgia rĩngĩ ngĩra ngai ahe kũiganĩra ngĩkĩiganĩra tondu ingĩagĩkire atĩa ndiũĩ ũndũ ingĩekire ni kura ini derete mandware no ndatorirwo ni ini gutire gucie gutire muini wa ndwarire ona gutire muini wa ndwarire anga no umwe gucie no muini umwe wa ndwarire aini atwa ine na warata akwa gutire ma ndwarire matiuga gitumi mundu gari kinde kuhota akandumira bi no ni gwitigira ginya re ma practice anga na uni ma gwitigira eh no kawabu ini twathire na kamina jimi ndangi ahotire ndaigua wa wega no kawabu ini andwarire kawabu ida regire ati kundwara ni twathire na ke ginya mathiko tondu we ne akiwi maundu mothe kuma kuma A to Z ginya thabari yake na ngugi ona matukite arata muno na ngugi maturaga na ngugi ona ri muitari ho me na ngugi ona eh riu ka acio niyo makindu alire na tugithi tugikihurukia ngugi gotiro ndu gwathire no maundu mari tuhire kungiigwo kwina maundu tofauti agate agane gwitwa ngajuge agreement yakwa na ngugi horo wa rwimbo ru nimendaga gukinyira horo wa rwimbo ru uria twaritie na ngugi no nie ndakirite nindagitaririe brother Sam Kinuthia ucio twonganire nake ngimwira uria twaritie na ngugi na murwe hindi iyo twari na murwe kuu nindamwirire ucio Fauru nindakimwirire ngimwira uria twaritie na baba wao na ngimwira nie na ngiuga uu angikorwo Fauru ni ukenda kuina angikorwo no wende kuina nie ndingiaga gugutethia na no njethe njira yothe ungihota gwika atia uteithike no riu ndacoka Nairobi ofta guthikaga ngugi nigetha nyene uria ingiteithia Fauru I he gugituika ati ndirenda guteithia ningi Fauru ati anga nditeithie nake ati njoe rwimbo ati njoe Fauru ningi anga guthiaga atia he nie ndeto scared tuhira ngiuga atiriri tondu nindaugire ningutethia mwanake wa ngugi aine o hau tu aine tu no ti maundu maingi o aine tu haya ndari na MP warugamaga kiria warugamaga Nyandarwa ni akinjuragia uhoro wa gwa Sam Kinuthia ngikimwira ngimwira akinjurika he mundu ratigirwo kuu angiteithia niĩ na wega wakwa ngimwira ĩ henake hena kamwana ka ngugi karaina ngihurira Fauru ngimwira atiriri Fauru riu ni mwanake wa ngugi ngihurira Fauru ngimwira atiriri Fauru he mundu urenda guguteithia ĩ wĩna rwĩmbo akinjira ĩ no nyandike ngimuria kana ni ũkũina mumagari ũcuti video no we by the way no shoot video ya mumagari niko ndamwirire no shoot video ya mumagari wikire YouTube yaku aya Fauru akinjira ni sawa Fauru ndaregire Fauru akinjira sawa after thikå igä rä ngä må hå rä ra ngä må ria atä rä rä å randicaidirie atä tondå må ndå å yå nä arahå rä ra thimå kå njå ria kana ngå he namba mwaranä rie akä njä ra nä cawa ngä må he namba å cio MP akä må hå rä ra akä hå rä ra ngå gä ngå gä akä mwä ra atä rä rä ä atä no å kire gå kå kä a mbogoi na må kä na Black Beauty ndeto icio må rahe ä atä gwatuä ka no ciarä irio må ciä
ni family wanyita ati no sidire sikariro thi ciarirwo muciaririo ciarirwo kuru mucie ni family na arenda kumuteithia atia agitaririe riu ri mundu ciakeremo akijira ndangiruta wira wa mutheba tocio akijira mbura kibiute ni ndikuhota tondu riu ndihota kuruta wira wa mutheba tocio na marauga ati okorwo video ya mumagari ni kuoyo yoerwo kiambogo dikane ranyita mundu wa video athi oere video kiambogo mundu uyu akimera atiriri mundu uyu MP akimera atiriri asa e no yo ero ginya Naivasha Naivasha no mukire mundu kugiuka twethe kundu kwega tondu kiambogo ri ndirona ta kwina venue engi oero rwimbo ruru wa mumaga ruwa muma no twire tupati tunini icio ingi tuthiku Naivasha asa na kidhe tibe urateithika no urateithio tini ndirateithika tibe ndauga tibe ni ti ona TMP urateithika ni mwanake urateithio wa ngugi riu ni ndendaga kuingikiriko kiu ndaugire atiriri ni guteithia mwanake wa ngugi akorwo ende kuina ni wanyita riu ngimunengera MP ucio tondu ni eruteire kumuteithia haya riu ri ni wona makirega makiuga tenga matingithi na kuwa ati no nginya guthi kwaririo mucie riu akirituhirwo akirituhirwo muno makiria akinjira ni ndikuhota mbura kibiute ah ni ngikiuga reke ngire riu nie reke riu maundu mau mathirire hau noguo ndendaga gwika ri kungiagirire muno makiria ko kindu thiakire muoe tondu gutiangikire na issue ciothe na ningi akimenyire na uguo ndendaga kumenya horo wa Sam Kiruthi ningi amenyire ari muoyo na horo ucio githire no ona tondu ni ndari ni ndi fan wa Sam Kiruthi nginya tha ici ni nduranyi na nyembo cia Sam Kiruthi ni ndimwendete ona ndi ndamumena ona gutiri mundu ndi ndamenya ku ona cia ngugi no nyinaga ndi ndamamena ndi ndamena mundu tondu ni ndi ndathiete ku ati ni getha rumena ndathiete ku ni getha at least mateithike riu he ru gwandikire gwiciria no ni mukiongoreza mundu ugutu Mhm. Athe nyige wauma kuure. Gwacokia ugithia atia mwana waku. Oh. No karuga no we. Riu ndira rwa marwa ma divorce. Ye. Marwa ma divorce da twathiete ko twathiete twa twa kita tu masaka tunini haraka yore tondu ngoge ni agithia kayore na kuenda kwa tuka practice. Riu kwari na andu mari ku twendaga at least mateithie ngoge makirugame na ngoge ma magituikiririo no korwo ni fair ona kana kana nyamu kare mundu ena kwa kinengere family agitunengere tunengere family. Ah tugigethi gweka maoborezi magugi muthenya ucio ni gwetha ngatha ngukioke ngugioke guthikwo ngithi kundu gwetagwo kayore no ndakire na murata na mona ndo njuge na mwendo na mwendo ngikimwira atiriri ngimwani ni ndirathi kayore ki maoborezi akikiri ngimuria gatuthi akinjira aca nie ndikuhota guthi ngimwani ni nguthi akinjira ni sawa ni na ngithikayo ngithi ndi kurari na curfew kwari na curfew ya tha ithatu i tugithi tukiona na maina jimi kawa boy na kanda igitwa ko karisi na kanda ngigitwa ituika riu twakirikia ku kwibanga horo wa mathiko na kiura tugathi mathiko aya ithu twarikia ri tugithi tukiina maina jimi akihurira ngita tukiina tukiura reke tuine o nyimbo iria ngugia rendete reke tuine tukiina riu tukiina ku tugikiraga andu turu cio turu tugagithi mathiko mundu kahota gututwara tutwa hari ya Kosovo kayore akirabu gitagwo Kosovo hau uguo tukiina mathare o tukiinaga ni magithira ona maina jimi ndathire wira ni ndirika ndathire wira ujei tondu ainaga ujei ndathire wira ujei ithue ri he tugaikara kuu tugaikara kuu thimu yakwa igithira mwaki ngimeneana kaunta-ini icanjwo ngithi kuina riu ngiuma kuina ri ngikora ahuriire ucio ngikora ahuriire muno ngikora ahuriire thimu nyingi ni ka message kana ndamwandikire atiriri ona korwo ni ndakihenaniria ngai andekere ndamwirire atiriri mimi niko kwa nyumba acha tuongee kesho asubuhi acha tuongee kesho asubuhi tondu ari ndaikaraga kuu tutiikaraga nake aikaraga Thika riu ngimwira atiriri ngimwira tucemanie hau twagicemanagia ni getha tugithi mathiko hau twacemanagia kasarani nasara ngimura ndi nyumba ndi toro ndi munogu muno tondu ndahe ndi ndauma kayo nayo ndi ndauma kayo akinjira ni sawa aya nie ngikom nie tutigukoma ithu ni cerehe tukiuga reke tukiatiria muicoi tukiaria na arata tugikiaragia na arata uguo riu tigo gwaikara tweterere muthenya uyu ungi ni getha tugithi ki tugithi mathiko ithu tukinyua indo citu mundu agikiigirira haria aigirire mathaa ni mathire muno by the way tukiigirira metha-ini uguo na gutiri kundu twathire twari o hau ithuothe tukiigirira metha-ini uguo hi twaiguaga kiroko
tukigotha guthu guo ni beita we nyinyi amukwa munaenda home amukwa munaenda home ni korora thari wa bado ni ahurite busy dikoro ingigire na message bono na ni bebe ufara ivo wewe uko wapi kube okire na thi nginya nyumba akora ndire ku wa ni gira ka abu yaterere ka boy maina jimi tone joende hota gukai maina jimi ina ai na homa jo review by the way ni ahinganire muno muthenyo cio ai na homa jo ruke je buraki bitu dikota go dikia bogo no ni akiheire ri akinyongereire fea kinjira ke nguhe fea no ni dikota we gathe go dikia bogo gira ko habu itengera we thambe ma please dai kai komima uka tusamania tuhane yoguo agiuka kawabu yagithia githamba riu ni ihenya itu tuh kita nak apa boyo buoni? Get ini ya kurang tuh ikaraga ini nih modal. Dah kau dia modal, gak betahu. Gay, tapi lo tak gurah deh atau kayak Emily. Wah, akhir jalan terjadi. Hey, wah, akhir jalan terjadi. Kau bukan kuaga malah ayu boleh. Uli ku happy. Hey, ni dia hati dia kumuhira. Dia hati dia kumuhira. Oh, woi gua ada baru rokiuga. Dia hati dia kumuta. Dia gemuk hati dia. Ah, tu tu ada masakan yang mahal. Kau gimana nih? Dah isi. Daisi ni hidup roka, gimana tere, gaya doa ceri jauh nyu, baru aku biasa sihira, sihira itu aku tere kok sihira daisi yo, terus dari muserere, nene nol dera dikia bogo, gimana tere, deh, ni ada kenyang beka dikia murata aku ay, nene tuh kok sihira, tuh isi dikia, gimana nene ada wala, aku jatere, orang nol juga dikoko tuh wala, heh, gimana dia kok gua, ni gira buroti, gira buroti, gira nol getin buroti, eh, aku yang ada kira message aku jatere. Akejira tere ni mi hata naweza sema sita enda hiyo kiabogo ngimwira tere ngirudia hotire gucokia tondu ari haka ni akwiharia kwiharia kwiharia aya ya mwiretu wa ndoraga ku buroti etagwo waithira waithira agi kwakejira tere he mundu waku ri ngai kare ki arakare to ngimwira tere we ni mandira ngai ona ya mawitheru ma riu mani thacigana tha ici uroka ngimwani mareke ngure ni ni hititie fio na ndingihota ku explain tha ici ma reke itumwobe matuthikia bogo ma we ha waithira akinjira tere ri ndagimuria eha wamuona kwa kinjira eharia ngari-ini riu ngari nde twathiaga nayo eharia ngari-ini ngimwira eha we ya okwe hau ni sawa imenya ni egukindwara ni twingira ngari-ini ngira kawambui riu tondu agiciragia agiciragia tukiuma na kawambui ngira kawambui ayo nuwe mudo wakwa ii nuwe mudo wakwa riu ka mwito nuwe koge fane ri akimwira tere ii nuwe ii muthuri wa mburi akinyandikira message turiganite nake ngari u akinyandikira message akinjira atiri ndakwira we takania andu ayaku no mere nie ndiri no nie ndiri muthuri waku ni ndetikira gugutwara no kiundu kiria ukuona we ndure wona wona thari itheru niguo njirira kiundu kiria ukuona we ndure wona ai ngimwiga ah ngiona ah ngiwa ni itheru ngiwa reke tuthie ithu tugigithi kiambogo twathi kiambogo ri ni twathi twakinya kiambogo ni ndiamenyire uria mathiko mathire na mbere tondu nie ndaringikire na ngigwa ndaiguire tugithi irima-ini mathiko magithi irima-ini riu ndaiguire matindire kuu na muhiki riu ucio mundu wakwa matindire kuu na muhiki mathiko-ini ni kwirwo nderirwo ndaragwo riu ni andu matindire kuu na muhiki kuu mathiko-ini riu nie ndimenya nie ndiakimenyire tugikinya ni kuinuka twakinya ni kuinuka ri mundu wakwa ndari thimu ngimuria ngai ka thimu yaku iku ati Elementaita ngimuria twarirwo nu Elementaita haya sista ya kinuthia uyu wetagwo Mangiri ari na mwiretu wetagwo Wambui Wambui akinjira tuthi Elementaita tugerere hau Elementaita tukiarangagia 1-2-3 haya ni kuri sista ya Sam kinuthia ni kuri mwana wa sista ya Sam kinuthia ukoragwo kuu Elementaita kuu borithi thiini agikira mundu wakwa tuingire ngari tugithie twicawa aguo na tutiri na thina ndari na ndi njono yothe na ndaranyonie na undu na undu muru ithu tugithie tugikinya Elementaita twakinya Elementaita ri we tugikara na Wambui wa Mangi tugikara na Wambui wa Mangi riu ithuĩ twaragia cia kiambogo acio ni manyendete muno acio kazi ni cia Sam kinuthia riu twaragia nao riu makanje makinjira mbura kibitu ndukamake maundu niguo mathiaga gutiagaga uguo no ni urekire wega muno ona ni rwimbo ruo urainire ke riu ni makinyumagiriria a Wambui ndi tukiaria na Wambui ri mundu wakwa me haria na muhiki no ni ndiri na thina tondu ndireciria atiriri ni mundu
ni sabe kito kiumire nake naku na ko uru mutondo ni no rwibo ruru akihuragwo kou ruru wathire kuri ruru ahuragwo kou na ko ihurite u kuhanaga kou theini andu ni mokire metikiritie kuingira kou theini haya riu ri hai ni giona watukiragia na wabuige ngai gundu ranjira atiriri hai are no are ni ndamarora I ndawa mundu wako I hai ai akakisi mundu uyu menake ai akamuigirira guoko hai rigona ko ni sabiki ni okire muno haya ngimwara ritho ria kumukania muthere ngimwara ritho ria kumukania ya kumukania gira ndarenda ndathondeka tari undu hi ngiyukiru Dah yuk kira gue bikin muka biru he, pa? Kai, cua? Gue fi akeh ke gue tak kuli, akeh mewah ke kira. Tadi dia, kita kah ada ikan itu. Hei, gue kira tak kuat biar, hei, tak kuat ya bara. Kita kah ada ikan itu. Ayah, abu ya ke jahat ini, buruk ibu itu ni lek nyabe, nyabe di itu runi detu. Di murah ya di sana di. Abu ya, abu ya. Wabu ya di leto isio as adi tebere wabu ya di bere onake tumiki a koro di drama rola monole neto do wabu ya beta godi wabu ini a beta godi ru geti gode ike haha kawa bu ina kere ni ari ri dosi a kia komete gari ne mena modo ke meko de heta na ke na de refa ru mona de ike na modo e wako ru na muhi kiura mena ke no di a ke menyaga ni ene wake meda ne ire ko ye di a menyaga aya ru ri ri ngoda tu da ro ri de wega ki ona he a do aya no kiri a Ado aya no ndugu kweri no no kiri no sabe ki kweri ai he riu ni gota thire ngimugutha ngicoka ngikario ni andu riu ngikario thi hau ngika ndi ki ugwo ta ajikarete ugwo ta muru ta amenya uri areka imagine ngika dai na mukari hai kafisa karega ka njukani ngari gwa imani we ni ndingiumiriria ngionaria ndingiumiriria maundu maya ndamarora ri magekora ugwo makanyitana No, Eke nyitro aho ni mo ne kade ge ari hau ke jira ibura kibiute a saman. Ge kama da afu nan, ge golu niki dire ka tiveru. Ah, eke dige, rure reo dide ne nyite ta sufa kwa daku mo godai. Ake ro gama, musi mo dro me. Daku na haro da data adi kiru. Ona kwa fana mami mati lima ora bale ano. Da ori roto ora ena wi gire, ona ora ira ko. Da ino kira ana mo kigi ma kia bo ni mana ikuru ma wo ira ikuru e. Ma odo ma dona ira ikuru ni ere, ma odo ma mali tomo na. Geta ade ko bale ari dene. Da ora ore. Kasi ni asa amke no dia to ono wage tuete ta ko ure. Aki ama yoka ma kegira ni abara. Makigirania bara ni no ndiraria uru ku ngirumanaga ngiona njike ki undu ngicoka ngiuga no riu niki ndireka ngitaka musemani ngiuga atiriri tondu na areciragia ndirakirika yore na kuria ndirari ngwicia ni kwara ni kiara kirihiria I ah na ke ndigana na maundu mu reke wendo ituthirire hau ona bara yo ahura ni njiganu aya no tukwaria bado ona ahurite uguo sister kazi ni asamke no thiake mwira akinjira atiriri akinjira tuthi tuigwa toro ri ndimwire atoni kuria tuguthi ki gukoma gikitoni kwa tuguthi gukoma ithe tuguthi gukoma kuu tu andu othe tumite Nairobi agitwa twa gukoma etagwo Emily Emily gaitheka muno aya Emily agitwa gwa gukoma tugikoma nginya kiroko muthenya uyu ungi yo tugicoka Nairobi twatiganirie uguo ndo itwathireire hau hau na hau agina rwimbo Nasi dadi teka yole di kali gane ramai sai ni mako dadi teku obole sako ke wawa iri mo mura tawa koa. Atuale nama ina jimi kawa boyo namu aki wai tue kana kali si age cafu wa meda to saka ira ko ke wito. Di kali gane ronda si dadi teko sofo ka yole arata ya to mire mo endo ako ane gere malu wa ma divosi. Turi ho wa kuri ya kuwa kuwa kina biari. Jadi ini udah ikara dia kerja di sini buat wa agar aja buat dia gugi. Nda ari leta no nda ati gira kuri da gira ga ida ga etikire da ga etikire da ari da.
tondu ni ngoro yakwa urendaga gwika I ni ndekire tondu ndaga gutethia mundu at least ungeinwa family yo yao kana gutethike kugia na mundu kuina ta Sam Kinuthia no na riu tondu ni ndekire ugo ndekire no ko ngugi ndakire ho ndagikoragwo ho at least ni ndekire ka undu gakona ni ndendaga gwika atia ni ndendete Sam Kinuthia ndendete Sam Kinuthia ni ndendaga gwika ka undu ka kangika atia kangiteithia at least family yo yao ndire ndelira ona ko ndaigire maundu maingi tondu thabari no ya wini ni nditu muno na ni tuiguwa maundu nginyo tekite ukero ni wikire uguo riu ndirira ni ati ni gwikogwo ndekire kumateithia asa njira atungai ahe umiriru na ngaiganira ni uguo ndekire kumukirugama na ngugi kahinda kau ndarugamire nake ehi ni karibu kariku wendete muno ga Sam Kinuthia njui ni nyingi no hekaria iguwa ni gakuhutagia ngoro ehi hekaribu ndendete muno ga Sam Kinuthia getagwo Sang'ake Ndutu Kana. Kana kauna deke ndete muno. Atuturie. Ina mami tondu miriri ciaku ni no nyitaga. Ndi mami kuri ngugikate ana ni ndatairo. Ni mungari wathika kiandutu oyagira ngai. Uria wari na Musa misiri yake yonokia ciana. Cicira iri kiumoko boine andute kiandutu. Cicira iri kiumoko boine andute kiandutu. Mami wito ni dakinya theka kwa mutino moru na nyitirwo ganine vurugo uria wiguaga ni ndagitari wa Sang'a theka akinyonia ruti ya guthimororo wa Sang'a na ndire ndamenywa akinjira nyumie ngoro biu ngieo ngirathi akinjira nyumie ngoro biu ngieo ngirathi kina ruo ruo rwa thina ru Sam Benaro isabune after gukoro ite gukoro ngina ri ni njikaga undu ngi bandu ni hora biashara ne kira futo igete una sister yako hara Luisa kana takena thina muingi muno hau kana thina muingi muno hau Luisa abu ni hora boru rumire tugethenio muno ni forithi nginya tigwa kaba thufu wa ngamira Ndarabeka ndarabeki ah todo nyebwe siya ku true story it's based on true story ni maudu mawa ni ndi ni ndi yana na ni wa ma 90% ni wa wa ma ukiwa Luisabu we Luisabu ni ndathire ndathire itura riu ria Luisabu ngimaka muno no na Luisabu hare hare shell hau aa ndo etago kara jima kani ka mathondeka ngari na hau ndamakire muno tondu ihari itura ni ri hari itura ta riu riu rugukira mathare yo yana ki he toiga wera hau ri makani ka tio twakiendageria kou ni mokira mokira una njira nene muno guka gukinywa na ki na ki na ki riu ni o twamenyanire na makani ka maru isabu na rwimbo ruru kiuma ruru isabu tondu maundu maria ndoneire hauma o guru buru ruga ne ma mundu tari wathikira thina wa Luisa bo thie YouTube bo athikire ni muti hanini uthiaga e no Luisa bo ndi to kore mathare yonaga tari ndi ko ta ya Lucifa ni da to nya ko dokete ro mia sana tuli na ni mu itoro gwethera twana twairo wero kamune makanika forithi nacio ni tacio twaigire wira ukiri a twendia makagira na bunduki wakorwo ti uguo tukurara kacarani wakorwo ti uguo tukurara kacarani giki kirabu kang'ethe mwina githinji uraikana tige thubu wa ngamira iurarara kacarani tire mwa kou rwara ni njuikaine koguo no ngindwara ri kou ri kou ndi Sarebu thiborithi ni cinjui kou gatura ndwaragwo hau kacarani ohoro ukiritu wa kabiacara gakiaina moguo mundu mundu ngikionyonera handu ingigithie gwika kabiacara kangi apart from Luisa handu hega no akinjite tondu we Luisa bu ni kwarurire iro no ruo rwa muikamba na ruo ri Oh, ramu ikaba makueni. Ramu ikaba makueni ri. Rurathi ni ndoka mbere yaku ngai we wambira wendo ngiguthaitha unjigue ni umite njigwira tha ona okorwo ya uma gutikiri mutitomba ndukanareke nyumba mundu takwe ringi ndukanareke nyumba mundu takwe ringi etana agitika one mombatha ngathiokuo nguria nyumire na ngu muikamba makueni ucio rugano rwake gakuhe hindi ingi
kuma marwa ma divorce da kiha ma divorce aya ona ge ko ma divorce go sia no ki undu ki uri bado mu ikapa to na neta miaka ya tene ne thine kete ne de sakete by the way ne true story we boru wa ro mu ikapa makueni mundu ginya na pastor ge hoera wega ri no ai connection to ndira fatara mahoya maingi muno ni hoete muno ga hoya ndu ni hoya yo ndu cio muno go sia ne kwambata kiri maiguru ri gira ngai ka undu tondu mundu ni oraga fiu agathi ginya mwaka mugima agacoka agacoka ngimwitaga baby eh ginya thai cino ramwita baby agacoka no ginya eh ni koraga hau na tikwenda gwakwa ai ni ngereire maundu marito ah karugano ka muthenyo ngi ka karugano ka muthenyo mwira to higite ri eh ndendo turigitheria tukaukago kaukago gwito Kunge vito moro awairimo moro wanyina nasami kenudia wathire ku kenudia tutiga kana wonire wikare okeambogo kana wonire wikare okeambogo akiacokire akiuga E buraki biute ne gwatumanire nduma nduma nwiria mberagio theri na maundu mothe magicenjia kuma kinuthia witwarikia gukua kuma kinuthia witwarikia gukua nie nduire kwi maito wa irimu ne nie ndimuoragiria ngoro ani ngacokia Ogo diatea todo masabe ki oi no mato irie nyoteo ya rwebo mere de ojira mwana wa wairimo de maririka nie kia bogore siresi de maririka nie kia bogore siresi ehi wone kagako eu modo genye dali togi hea nire na baya dhimu manegere na baya kwa dhimu ne 0720 50 59 55 ogikoke da mudu wa perform no gike ni perform na de na karibu kero de da koina de na audio de da kuruta video awu kimera ma subscribe YouTube ya sana channel yako ya YouTube ne Burak Beauty Facebook Burak Beauty TikTok Burak Beauty we link yo ro na hau nyara ri no ati yu ata kire tu no au ge na piko no atitari Lo karigani rogo di hau Black Beauty page ini ya ke all social area Black Beauty. Remember to subscribe, area unfollow TikTok na Instagram. Thank you. Mama ko kwa Mushene TV geto wadwa kwa moji. Dani geto Chemi Media.